thutha wa CAS wa migunda Kimani Ngunjiri gukorwo arathukitie mucinga thiini wa ngucanio ya mugunda, na hindi iria mishinga iragitigire kugamba mundurume umwe ni arakomete akiugagiriria ni ruo, nake mutumia ni kurira arariraga thutha wa gukorwo aunitwo guoko. Uria wari mubunge wa kuria Bahati Kimani wa Ngunjiri arakuthukite itura ritagwo gwa Tomu thinacara cia rucini ari na kirori giake, na ni ararumirirwo ni karagita karia karathia kurima mugunda ucio uria ukoretwo uri na ngucanio. Ri nyumba gwakwa ni ndiraiguire kana ndereba wa karagita ni arokire na aranjira ni marenda gukorwo makirima mugunda wakwa, nake Kimani wa Ngunjiri aroka arakora Susan Murugi aramuringa na muti. Kurerikana mutumia ucio ari miaka-ini ya 60, na kurerikana CAS ni arakorirwo akimurutira mikana ya kumuraga angikorwo ndekwehera mugunda-ini wake. Hari mwanake ungi urokire kumuriria na marakihurwo nake, no urarathirwo ati ni kuhitukira arehitukagira, na kurerikana ni mucinga wake ni urakorirwo ukionekana niguo urarathukirie rithathi. Ni ndeto cia giconoko muno, na umwe akauga ati ni ndirarakarire muno ni kuona mwari wa maitu akihurwo ni tondu wa indo ciake na ndirathie kumuriria ici ci hau. Ati he handu harakinyire Kimani aramwira ukangurage no nginya niguo arauga come I kill you, come no nginya ingire mu mugunda uyu. Hau niho muingi urokirire muthuri ucio, na auga ati ni gukirirwo ati ni kwigitira aregitagira, atamenya athie gutwara mundu ucio thibitari ona kerokire na plaster guoko, na gwatuika ati mugunda kau ararima kamithuri kanyitanite na eka 10 ciake iria ararimaga. Ngwira page 6 ni watuthomera icio cia kuma kura kuri mundu witagwo Mule Musau uhoro wigie kuhingura sava na uria itegucenjia maumirira ma ithurano cia mwaka wa 2022. Ati kurerikana kuria kwa John Keane kuri na andu maheirwo maramatage indo ciake kana mairugamagirire. Tamenya andu acio eri mendeti indo cia muigana wa ciringi bilioni 1.4. Uguo niguo wakiri atariirie witagwo Peter Mugaro. Andu ake makigucaniria migunda makaria mbia icio gutiri kindu gitigaru ona 10. Atiriri ithe andu ake ti family mara